Twacokereria o ringi thiini wa tabarĩra ya Nditimurano gũkũ Kameme TV twĩ gũkũ mũkawa wa Panari mũciĩ wa Nyahururu kaunti ya Laikipia. To ndikwenda ndererwo ngũkĩte nugĩte bara. To ndikwenda bara ĩtuthũke tũgũcoka kwĩ mũingĩ morie ciũria o mũndũ kĩũria kĩmwe nĩguo andũ aingĩ mahote kũgĩa na kamweke ga kũũria ciũria. Haya. Twĩna microphone hau. Hamarĩtwa njĩtagwo Wanjĩra wa Wainaina, Governor twamũcokeria ngatho mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ, tũrenda tũthondekere cabros thĩinĩ wa parking mwĩna ma MCA mũnyitanĩte wĩra-inĩ ũcio. Haya. Kĩũria kĩngĩ harĩa. Njĩtagwo Mũrage wa Kĩgoco na kĩũria gĩakwa nĩ kũrĩ Governor ndĩmũrie nĩkĩ kĩratũma tũrona bara thĩinĩ wa Nyahururu cirakwo na ikareka na igacorwo ugacoka ukona bara ĩyo nĩ yoka nĩ yacokerwo rĩngĩ. Hihi nĩ thirikari ya kaunti ya Laikipia irahe andũ arĩa maraka bara andũ matarĩ akinyanĩru. Kĩu kĩngĩ nĩ atĩ kaĩ assembly yagĩire graders tondũ MCA mararuta wĩra wa executive. Kĩu kĩngĩ nĩ atĩrĩrĩ, kaĩ mũheshimiwa wa rũgũrũ arĩ kĩndũ endaga thĩinĩ wa Laikipia Governor mũkamũhe kana nĩ wĩra endaga tondũ no kũnegena anegenaga. Thank you. Kĩũria kĩngĩ harĩa. Thank you very much. Njĩtagwo friend Kareme wa Gathura na rĩtwa rĩa utani Shaka. Thengi mũno kũrĩ Kameme na Governor witũ ona Nditimurano. Kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ. Witũ nĩ Maina. Na rĩrĩa gwitũ gũkorwo kwĩ Maina nĩ kũhĩte mĩaki mĩingĩ mũno bwana Governor na tugakorwo tutarĩ na mabarabara. Ngacoka niĩ mwenyewe mũthĩ nĩ kwendete gũkũrehera mbica ngĩũka gũkũ ngĩhakũrithia mborera ngĩmĩrĩha. Mborera ĩtũrĩte mĩaka 30 ĩtarĩ yoywo, yagiririe nginya ngari yaku ĩingĩre kũrĩa kũhoria mwaki. Njoke ngũrie kĩũria kĩngĩ kĩa mborera ĩkoragwo harĩa tũgĩthiĩ mĩgũnda ya Maina. Mborera ĩyo twĩkĩte menace nĩ tondũ handũ hau hena Ndururumo High School na Maina atĩ maĩ rĩrĩa kwaura maĩ macio mothe mathiaga kũnyuo nĩ Maina na Ndururumo High School. Ciana citũ itũraga ciĩ ndwaru nĩ mborera icio. Ũreciria atĩa na njogu iria ciĩ gũkũ Maina na nĩ ciana cigana harĩ icio igana rĩa ithano wandĩkĩte cia Maina tondũ ciana citũ itũraga ciongoyaga ona cieka ndigiri. Njokerio wacuka na kĩguru ngatho tondũ no moka gũtũthaĩrĩra rĩrĩa kwahĩa mwaki. Thank you. Njata yaku nĩ tũgũtharia wacuka na kĩguru. Governor nĩ tũkwenda na tũgũtharia yaku ũkĩmaina. Nĩ tũinaga na PCA. Thank you. Tuambe tũcokie icio. Estate roads ni councillor Icherworia. Answer ni njĩtĩkia atĩrĩrĩ no harĩa maũndũ matiĩkĩkaga mothe mũthenya ũmwe. Anja nĩ orĩ ngĩoka mwaka ũyũ tũgĩgakinya December ũgũtuona tũrĩ estate-inĩ ũhoro wa mwaki na noguo athura aroria. Better late than never. Councillor ingiuga atĩrĩrĩ kiti ya emergency relief tuteithia andũ acio mahĩrĩirwo. Let us follow up tomorrow niĩ nawe. Yeah, ndori ũhoro wa Sogam. Yes, program ya Sogam mtu Ken ndiarutire wĩra wega ũrĩa yagĩrĩire. That is the truth. But you don't give up. Program ĩngĩ ya gũthiĩ na ũrĩa yagĩrĩire ndwagĩrĩire atĩ kũra ũkehithe gĩthaka. We are designing program ĩyo yahitanĩire haha. Input providers andũ arĩa twĩtaga aggregator kana wenda na gĩthũngũ kĩngĩ mete agrovet tiaiganu na matiarĩ na seeds na inputs iria ciabatarĩkanaga. Kwoguo hena actually kamweke ka biacara ya mũndũ tawe kana ũrĩa ũngĩ tondũ hau niho hahitanire. Cabro, the answer is yes. The answer is yes. Kwanja nĩ kũndũ kũingĩ mũno thĩinĩ wa Nyahururu, you can see it. Kĩgoco, so the answer is yes. Kĩgoco ria atĩrĩrĩ, why repeat job? Nĩ gũthiaga ũguo ũkahĩtana contractor angĩaga kũruta wĩra specification iria agĩrĩire tũtingĩtĩkĩra kũmũrĩha no athire. Kwoguo bara ĩyo yacokerirwo ĩkĩongererwo rami nĩ tondũ twathiĩ gũthima rami ndĩaigamĩte rĩa ĩrĩa twenda na nĩguo kwagĩrĩire tũtingĩkĩrĩha mũndũ ũtarĩ na kĩrĩa. MCAs kai mena graders. No, graders nĩ citũ cia county. No MCA rĩrĩa gwake kũrarutwo wĩra rĩ nĩ agĩrĩire gũthiĩ ho. Nĩ ũngĩnjũria agĩrĩire gũthiĩ ho
kurumirira gutigirira tondu onani ndihota gukorwo wodi 15 on the same day kigoco koguo twagirie tukagayana wira nake athione na arore ati wira ucio ni arutwo na njira njega guthii kurora na oversight ri ndikuona he mahitia miaki wauga ni mingi gathura na niho kiguru wauga amiti kiguru councillor no in fact twina wira munene muno wa kurora kuongerera uhoti witu wa kuhoria mwaki turi municipality ya Nyahururu na point yake ya guteithia ria mari na thina ri I agree and we follow tomorrow wauga hari maundu meri ma dam site kundu thiini wa Maina village kuri na handu he dam site twagirire kweheria and that's a fairly good point na ningi ona ha rugongo dam site yo nyene ya Nyahururu na ni tuturite na mubango wa kubithambia hau tondu ni kuhiriirie muno kuria first of all Maina village na shukuru guo mwenyewe jogu hey jogu ruo ruria twina ruo ndani ho gukirikiria gathura ri jogu twakire rugiri runene muno tuhoete national government bia ruria turairiga riu haria rumuruti forest iri guo haha tuwe ni kihonia ngwire atiriri ni kihonia nuthu tondu ni wakihingira iria iri thiini wa mutitu iria iroima na kurugongo Baringo na Maralal ikigeria guka kuingira mutitu uyu ri nacio guciika atia koguo ri tutirikitie gusolve thina wa jogu na ni thina munene muno we have to agree kuma na kiuria gikoroteirwo o inyuothe nginya wacuka na thomi kwi mururoria guku ni gukoragwo na kambe nyingi cia mbiraro cia Ngeretha marauga ati economy ria guku ri aikaria guku ri matiraigua ta kwina tofauti ni undu wa gukorwo kwina kambe icio cia mbiraro guku majority haya ni majority ya kundeithiriria tukikati wow but ciekuo kambe ya Batuk na ni matrina na guku Laikipia North migunda-ini na ni mandikaga andu na ti andu aingi hihi andu ta 200 uguo njoka matatu riria mareka exercises cio nyene now undu ria ingida wona ni atiri wa bugu mawira 300 ri ni ka drop thiini wa iria ni unduki turi andu 100,000 mau matano ma 40 Laikipia no koguo andu aria mbegu nyinyi turetha mawira ri watu on tugucuniria makiria ma 100,000 rimwe riu no ngikiona tumawira 500 haha kana maigana ona haria ri andu matingituigua ni uria turi aingi so ningida gucokeria ucio atiriri kenyu na kenyu cio na girada biraru icio ri ci contribute to mawira twacio 300 ithuĩ twĩ county government to contribute nokio na gathura uma na kiuria kiu to contribute 100 ona thirikari yakwa 100 ona biacara ri twina biacara 70,000 thiini wa economy ya county biacara icio kiria wonaga tugithinga uhoro wa uria biacara ciguteithika cithereme ri biacara icio biacara 20,000 ri ingiongererwo biacara yongerere mundu umwe tu acio ni andu 20,000 nikio wonaga tu focusite na uria tuku na niho gwihoka gicero ra kiuria wajia tauni niki najia tauni ni getha biacara icio ciangĩtike atia wacuka kwi mururori atiriri wacuka renda haro ituthuke ni undu wa andu acio arauga ati ni moka gutharikira andu a guku o mane atiriri andu acio ni mokaga ni ndirauga haro ituthuke ndoi nio matukoraga andu acio nio matukoraga kuma Baringo magoka makambata haria kamwenje wodi ya Githega wodi na tire mwe tondu ni tuthiete even the rate jiji Kariuki tugathie tukona kinya kuria maire ng'ombe first rita ria mwicho maire ng'ombe cia my cousin ng'ombe kenda na makimuraga bahati mutumia yake ateithirio ni kuingira rungu haria kamwenje koguo ri riu tatongoria ri mureka atia uhoro wigie kuhunjia thayo ni tugeretie uko twina micemanio na gwita andu aitu na ngava na gutwira andu othe macokanire gukathi hindi o gwekika uguo ni tukorwo tugithie na mbere na micemanio no tungika ati angikorwo kinya national government ni raigua ria thina uria twinaguo na ni ndacokera ringi wa mbugu matiangi nie ndimwitite maita maigana tondu kumwita ni riria kuoneka kiundu
ni agiriria kumenya ati kundu kuu kuragia thina kuo ita ria mbere yake ayeko ni arokire ha Nyandarua ri Thursday ari Nyandarua guku tumwetete maita maigana ni andu aigana makwendwo makue thiini wa Laikipia nigetha matiang'ioke guku kana national government yuke hau hatire kusamehea andu aitu ati moraga gwa aingi tuite-ini hau hatingioka hau hatingioka okay thank you bwana Wambugu na arataka meme ciuria ici nĩ nyingĩ na no ngĩhutia o kĩu kĩa ũhoro wa insecurity mwena ũrĩa wĩtagwo Gĩthĩga Ward or Moran na mwena ũyũ wa Maruma Network Gĩtuamba Karandi na kũrĩa kũngĩ na nĩ ndeto ĩyo ĩkaine nĩ Kenyans atĩ mwena ũyũ nĩ ũkoretwo na thĩna na no nyende kuga ta leaders a Laikipia nĩ tũcokanĩrĩire maita matangĩtarĩka tũkĩenda kũgĩe na security na nĩ tũmĩkĩte effort ya gũthiĩ to the highest level andũ mangĩthiĩ nĩguo andũ aitũ maikare na thayũ tondũ nĩ ũhoro wĩkĩeha mũno atĩ kũmenyekaga gwĩ thĩna gwakua mũndũ no andũ aingĩ matimenyaga atĩ ona gũtakuĩte mũndũ nĩ kũrĩ mũndũ ũirwo ng'ombe ciake na mbũri atũra atarĩ na nĩ kũrĩ mũndũ ũtuĩkire injured ona akorera na kuona ũhoro wake ũkariganĩra na tega ithuĩ tũthurĩtwo tani njikaraga na andũ acio hau tũrĩ athiĩ thibitarĩ andũ aingĩ no makorwo matarahota kũrũmĩrĩra ndeto ĩyo no we wĩ kũu nĩ ũkũhota gwĩka atĩa nĩ ũkũrũmĩrĩra ĩgatuĩka expensive and very painful ngwendaga kuga atĩrĩrĩ nĩ tũhoete Uhuru Muigai wa Kenyatta ta president wa bũrũri ũyũ mena William Ruto matũhe security na nĩ matũhete thigari hakuhĩ njuge nyingĩ kwĩ raia mwena ũcio ũrarũa na thigari icio irĩ kũu those officers bado nĩ ũkũigua ng'ombe nĩ cirwo mũthenya nĩ kuga thaa 5 rĩrĩa ciana ciĩ cukuru ngwendaga kuga atĩrĩrĩ recently he mũtumia na nĩ mũtumia mũirĩtu na nĩ airwo ng'ombe ciake na akĩrathwo na agĩgĩtwarwo thibitarĩ na still no makuire ng'ombe just imagine ũgĩre ng'ombe cia mũtumia ũcio wĩtagwo Anchepto na ũmũrathe na ũthiĩ nacio ng'ombe icio twanegena na twarehe thĩna nĩ ciacokire no kĩũria nĩ rĩrĩ ng'ombe ciacokire na ũcio gũkuĩte agĩtigwo kũ kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ gũtirĩ hĩndĩ tũngĩtĩkĩra ng'ombe nĩ cionekire ona tũtirĩ na bata na ng'ombe icio tondũ ũcio wakuĩte na ndanorio rĩ no arĩgĩra tũngĩenda security officers meke ũũ na gavana witũ wĩ haha ũnyite ũhoro ũũ na hinya mũingĩ mũno rũciũ Jumaine kĩroko thaa 2 gũtarĩ kũiye thigari cingĩre gĩthaka tondũ nĩ twaigĩtwo na kiumia kĩu kĩngĩ na mweri ũcio ũngĩ na mwaka ũcio ũngĩ mathi magethe nũũ wakuire ng'ombe citũ na nũũ iyaga tondũ mũrĩgĩetagĩrĩra o kũiywo mũthiĩ mũgĩre ng'ombe no mũici ndagoka tũrore haha nĩkĩ gĩkĩ kĩbũrũri-inĩ kĩretwo corruption kwĩna corruption tondũ andũ arĩa maraiya mbeca cia mũingĩ kũrĩa kambuni-inĩ na kũrĩa kũngĩ kaĩ ũyũ ũratũthĩnia haha na gũkua indo citũ rĩ indo cia atumia na athuri rĩ kaĩ we agacario rĩ koguo no njende kuga atĩrĩrĩ maũndũ ma insecurity Laikipia nĩ matũthĩnĩtie mũno na nĩ ũhoro ũcoketie andũ a gũkũ na thutha na njĩra nene mũno recently na wĩtĩkĩre njuge recently haina ndiendaga kũgweta nyamũ ĩyo tondũ tũtirĩ hĩndĩ reke tũrĩagwo nĩ cimba na njogu no rĩu haina nayo rĩ nĩ tũtagũtũmena haina of all animals nĩyo nayo yũke na ĩrĩe mũndũ na ũhoro ũcio ũthire ũguo this is very very unfair na tũtigũkinya to that level ya gũtuĩka nginya haina nĩ yauma gĩthaka na yoka na ĩingĩra mũciĩ wa mũndũ na yarĩa mũndũ na ũhoro ũcio wathira rĩu nĩ tũkũhana ta andũ mataheo rĩtwa rĩega gavana kaunti ĩno itũ anga ĩna thĩna tũtikwenda ndeto icio na nĩ tũkwenda thirikari ũhoro ũcio wa nyamũ icio ũthire na tũtikagĩe na kesi ya haina ũtarĩria atĩrĩrĩ a few practical steps tureka kinya na majority leader wa mbere ri he bara ya security road na mwaka ũyũ financial year no bara ĩyo twina uma tondu king'otore nikio nikuya gwikatia kumihingura iteithie mithiire mweshibwa ni amiwi no generally ungeciria uhoro wa muhakari muhaka uthiite kuma maguru-ini guthii north nikina gikuyu
ruguru acha ruguru ni west na rugongo enu pareo ithie haria tuhakanire na Baringo na Ikwati. Number 2 no ataririo ni mheshimiwa no ni gwenda kugweta atiri no nducio point yo ya to nginyagia thigari cieterere riria tukaiyuka riria mundu akarathwo cirute wira uyu na ina continuous manner na point yo mheshimiwa Roigari twinayo na tugatindikana nayo kinya hari Matiang'i ucio kinya hari munene wa Matiang'i uriku nigetha wira ucio urutike. Also tukoyana na Baringo yo nyene thirikari ya Baringo county government ya Baringo na county government ya Samburu na Isiolo nikyo igwa tugitwa Maya Triangle Initiative kurora atiriri nyanake nwe turaga mitituri ikumati ya mititu ino na yone maundu mangi magwika ta githomo na maundu maria mangi na tundu ucio tugatindikana ni urathie na mbere na tukona uteithio wa KCB Foundation wa thirikari national government but it is work in progress. Kiria turabatara ndagika ino niki ni point yo raigwa mheshimiwa Thomi akiuga atiriri turenda wira ucio wa kuingira githaka kurora andu acio ri uthie na mbere no uthie na mbere riu tigwetererwo ati uriria kuriuka riua ringi moke kugira ta riu nona riua ni well inshallah tuona ni dalili maguna njau githe nduramona koguo mbura ni ironeka nigo yokari hagikoragwo na thina ungi wa magiuka gwetha mahiu ma gucokia ki eni so tutikwenda thirikari eterere kinya hindi yo and that is a valid kamwira thie kwi wacuka kwina kiuria haha kwi muroria uhoro wigi urimi wa Beniko uria andu wamereire ugiakoria urimi wa muhia ni maremire no magethie hathara muno ya gutucokeria garama aya kwi ungioreta David Kaminja akauga barabara ya Sipili Olmoran itawekwa lami lini kwa sababu imejaa mashimo ya gucokia wacuka gwenda gukugweta kaundu kamwe kegie uhoro wa kuria Githiga gavana hindi iria kwiriga gukwo ni twaugire muthungu wetagwo Cookie Garaman etikire gutwenderia onako ni ikaigana rimwe GSO yakirwo ku tondu GSO engiakirwo ku andu aya moka ni magukambiria na tondu thirikari itu ya national iriho na county government ri tunyitane na Cookie Garaman ni ukuririkana Thomi twikuria Nairobi ni etikirite ati we akiuga angiurio ndari na thina no endie mugunda ikaigana rimwe andu aya magiakirwo kuria GSO makambiriane na andu tondu andu aya riria marathiurukirwo kuratuika etagwo ati no wetagwo ati hindi ria andu meritwo matikaume manyumba kavio kwari na kavio hindi yo ri andu acio hindi yo ni maturire tondu ni monire uria monire ni tondu andu acio mathia magaikara gatagati ka ng'ombe haria no wao ni marakuona no we nduramona magoka maturikirie koguo ri nyina hoe national government yoketeithanie na county government tugoro 100 acres GSO yakirwo hau kwa kambe ya GSO iria kufurugana na andu tondu gutire hindi andu magatigana na ithuĩ no gwakirwo matua kuma mwena uyu magagikambiriano na tondu in fact twena thina ni akwa kuri kindu kirathumbura thiini wa Laikipia ni security tu tondu ungiaga security ona gwaku wage security ndungikoma na governor Nderitu wa Muriithi ona ithuĩ tunyitanite tu ithuĩ rutio ndu tungihota unless national government yoketeithĩrĩrie gucokeria tiri wa Mbugu wira watongoria rimwe let me tell you riria kuigua twina assembly tukiuga ni tureka reform ya public service ri ni kugeria maundu mathina ki twaiguanirwo ndu wikwo ri ugekeka na speed kegwe ngerekano last year ri tukiguana na thirikari national government civili na kinambari wikirwo ramio uguo mundu councilor aroria na magiuka magithima mwaka okiri guthira andu maroria atiriri ikairi gikinyari so sometimes project ithiaga na kahora parayo urorio turorio ya Sipiri Maran yes twarikanitire na kera tondu ni turonekana tukugia na kang'otule kanini ha savings igire kilomita ta mugwanja bado so the point yori ikiriho na ni turarumirira na ona ithuĩ enyewe kugorogota igoti ritu nigetha riria aria mangicererwo na ithuĩ tugekatia tugakirikia Beniko ni hindi Beniko iracoka
na soko huru yani ri ti pirethera mbodi gure koguo ri turetherera mbegu kuongerera mbegu nigetha iki ati tutikwendethie ta muhia uyu woria sorghum tondu na no tugire ringi mutukeni uria sorghum yekire atiriri mbegu iria ciabatarikanaga cikiaga na mundu ni arimire andu amwe makiona mbegu itari cio tondu muhia uyu uri na varieties iria uria mugurire tiware na nikio tuthiete hathara nitukuhota gucokia hathara iyo ndigwehoka nitukuhota no nituguthi na mbere na gusupport farmers yacio na input na gutigirira ria ri nitumacokia urimi-ini ugugia na baita riu nguhe o mundu 30 seconds o mundu to ni kurikia turarikia ungiajogerera ndagika nini njeri horo wa superior moral ndui kundu kuu nuko twagweta na insecurity twakigweta na insecurity development ni superior moral road ni njui governor na nitugeretie na njira ciothe kugia bara it is very unfair it is very unfair barabara ya rami kuu guothe tuigerete at the moment no ndinarikia guthi all moral wamenya kundu kuu no kuo governor urokire na CS wa lands Farida na andu maheo taito no urahe mundu taito no urara mundu agaceto kundu gutire mai farafara wa kinya sipiri we arugama hau how do people go back to their farms ko gwada kugathiriri it is very very important andu aya kurorwo thirikari one ndigathondeka bara icio thondekete netige iyo ya guthi all moral akorwo ni tukwenda kurehe andu hakuhi na kuria kungi andu aria angimari aya ndero mahinda ni mathira uguo tukurekeria hau muturekere tungienda kuria ciuria nyingi no ni muguturekera ni undu wa mahinda na no tugucoka ringi tumana guku county riu turathi sub county uguo ni andu ni magukona kamweke ga gukorwo thini wa tabarire no na kuria atongoria ao ciuria tugithie kuria mashinani yuma tabarire ya Nditimurano ngiaria na governor wa Laikipia Nderitu wa Mureithi Irene Wacuka ni nominated MCA na ari munini wa mayor thini wa guku Nyahururu guku turi odo mwana bwana Thomi ni majority leader thini wa county assembly ya Laikipia podo na muingi ni undu wa gukorwo na ithue geikaro-ini giki thengio muno mwihurira irohe o nginya mahinda maige Ngai enda njitagwo Franklin Wambugu iyo no tukumwega